Thank you mũrori wa Njata, no tũthiĩte na mbere thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Nĩ njũĩ ũrĩ o hau ũguo, na SMS nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩ twamũkagĩra mũno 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 mũno, na ona Bishop arĩkia gũkorwo akĩera haha ũguo nĩ egũkorwo akĩaranĩria nawe na njĩra njega mũno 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 mũno. Ũkageria gũthenga, no tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ maingĩ na tabarĩra. O ũrĩa ngoragwo ngĩkwĩra atĩ ĩno tabarĩra ĩkoragwo ya mwanya mũno, nĩ amu ngũrehagĩra o maũndũ merũ, o maũndũ merũ, o maũndũ merũ mũthenya wa kerĩ, nĩgetha ũgatuĩka wa gũteithĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa honoku thĩinĩ wa kanitha. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atũre ahoete, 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 Ngai he mũciĩ, Ngai he mũthuri, na mũndũ ũcio arĩkia kũheo mũciĩ, arĩkia kũheo mũthuri, woi, agathiĩ mwaka ũmwe, rĩrĩ rĩngĩ mũkambia kũrania nĩkĩ nyina wa nĩkĩ ng'ani arekire, nĩkĩ Wanjikũ arekire, nĩkĩ Wairimũ arekire, na mũndũ ũcio aratũrĩte akĩrithia, akĩrithia praise and worship harĩa ũguo, aratũrĩte kaitũ kega kanitha-inĩ. Kũracokire kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Na nĩ nĩkĩo ndĩna Bishop Jane, mũndũ ũguũrĩirio ũhoro wĩgiĩ maũndũ mau na njĩra nene mũno nĩ Ngai, na nĩkĩo ndĩmũrehete haha ũguo nĩgetha akorwo agĩtarĩria maũndũ mau maigana ũna. Karibu sana, Bishop. Thank you, Martin. Na thank you, na nĩ njũĩ andũ nĩ akenu mũno. Mũno mũno. Nĩ Mũno. maraigua wega mũno, na Mũno. nĩ gwĩka gĩkũrehaga tabarĩra ĩno nĩgetha ũhoro ũyũ ũũkindĩrithie mũno makĩria. Thank you. Rĩu rĩ, nĩ wakorwo waria ũhoro wĩgiĩ harĩa ũguo ũtanathiĩ kuona advert, wakorwo waria ũhoro wĩgiĩ waiga kanitha nĩ Ndauga kanitha nĩ nĩ thibitarĩ, thibitarĩ, kanitha nĩ thoko, kanitha nĩ thoko, na kanitha nĩ rĩũrĩro. Na kanitha nĩ rĩũrĩro. Nĩ ngwendaga maũndũ mau mothe ũthathaũre wega, ũtarĩrie mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, waiga nĩ thoko nĩkĩ, waiga nĩ rĩũrĩro nĩkĩ, nĩgetha tũteithĩke. Okay, ndaiga kanitha nĩ thoko, ndauga kanitha nĩ rĩũrĩro, na kanitha nĩ thibitarĩ, tondũ kũndũ kũu gũcemanagia andũ mena mĩrimũ mĩthemba yothe. Nĩ tondũ wathiĩ thoko rĩ, ũthiaga kũgũra kĩrĩa we ũrenda. Kũrĩ ũkire kanitha nĩ tondũ icio yake rĩngĩ ona ti kũhonoka, okire tu o kwĩrorera andũ ũrĩa mahana, na ndũngĩmũingata na ndũngĩmũkũrana arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ũcio okire kanitha kwĩrorera tu. Ĩ, ũrĩa tu mahana. Nake ũyũ ũngĩ ũgũka na njĩra ya thibitarĩ rĩ, rĩngĩ aumĩte na kũu, Martin, ararĩ na relationship na ararĩ na mwĩhoko nĩeta, na tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko gĩa kanitha rĩ, nĩkĩo ndĩrenda kũingĩra hau mũno ha kĩhiko-inĩ. Ararĩ na relationship, makuhĩrĩria kũhikania rĩ, nĩguo aracokire aramenya mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ aratũrĩte ahithĩte. Arĩ na ciana cigana? Ithatũ. Na niĩ akĩnjĩra rĩ, na nĩ ndanda njega mũno na nĩ honoku, ngoro ya mũndũ ũyũ ĩgoka ĩ ndwaru, nĩ kũ kũngĩ angĩhonera? Kana brother ĩhikĩtie Kana nayo brother rĩ, ĩna atumia igana, ũyũ nĩ wa kaigana. Koguo no okire kanitha thibitarĩ. Githĩ ũcio ti mũndũ mũrwaru? Ĩ, nĩma nĩ arwaru. Nĩkĩo tweta kanitha thibita. Tũrĩ arwaru. Nĩ andũ nĩ arwaru. Tũrĩ arwaru, Bishop. Necamanagia agũrũkia mĩthemba yo Yothe. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmenya no mũndũ wa Ngai ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ. Nĩkĩo ndoiga kanitha ĩtige kũmenwo, tondũ andũ aingĩ nĩ maraiga atĩrĩ, ai, angĩkorwo kĩhiko nĩ ta kĩang'ania na marekĩire kanitha matinani na mĩeri 3 rĩ, ona kaba thiĩ nja ngakĩgĩre mũirĩtu wa nja gũkĩra kanitha. No kanitha ndĩrĩ na thĩna, mũmĩkue nĩ thibitarĩ, kanitha nĩ thoko, kanitha nĩ rĩũrĩro, na kũngĩkorwo gwĩ kũndũ ũtangĩingatwo na wĩ mũrĩu ũngĩthiĩ nĩ kanitha-inĩ, tondũ ona kanitha ĩrĩkũ mũrĩu angĩũka aikaraga o harĩa thutha arĩkia. Nĩ kũ kũngĩ ũngĩthiĩ ũtarĩ no ũthiĩ wabici ya mũndũ wĩ mũrĩu wĩtĩkĩrio ũingĩre? Ũngĩtĩkĩrio kũingĩra. No ũthiĩ wabici ya mũndũ wĩ mũgũrũki wĩtĩkĩrio kũingĩra? No kanitha nĩ ũgwĩtĩkĩrio gwĩka atĩa? Kũingĩra. Nĩkĩo itekwenda andũ mamene kanitha kana mahũre kanitha kana mone kanitha ta gũtarĩ maũndũ moru mangĩoneka. Okay, Bishop, ũtanaingĩra kaũndũ kau ũrenda kuga rĩ, atĩrĩrĩ, maroho mau ma andũ acio ũrenda kũnjĩra macemania nĩmo magiaga tondũ matinamba kũmenyana? Good. Ĩ, anga nĩ ũramenya. Nĩ ruo Ĩ, ĩ. ũngĩra ngĩkũrehe haha rĩ, Ĩ, ĩ, nĩ maũndũ ũramenya. tũhĩtũkĩire. Maũndũ nĩ mahĩtũkangire nĩ andũ, na to ni wika kana ũrĩa ũngĩ nĩagĩgũtarĩria no andũ metuaga matirĩ na mathĩna. Akĩrĩ guo. Wakoraga mũndũ aretua hũri Nĩguo. arĩ ũguo. Nĩguo, no ruo rũrĩa arĩ naruo haha kana ta kĩrĩa angĩkũhingũrĩra kĩronda gĩkĩ ũngĩmũria mũrũ Kĩrĩ o mwĩrĩ. Tiga tũkũheana namba cia thimũ ciaku nĩũkũigua maũndũ marĩa ũgũtũgana namo. No menye nĩguo kanitha rĩ, Judas rĩ arĩ mũrutwo wa Jesu na arĩ kanitha. Nĩwe woyaga mũhothi. Na nĩwe woyaga mũho wa kanitha. Mũirĩtu angĩoririo nĩ Judas kanitha ĩyo rĩ, nĩ angĩamũregire. By the way, tondũ aikaraga hakuhĩ na Jesu. Nĩwe ũkuaga gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩwe ũkuaga mũhothi. Mũragani. Mũragani ne kanitha. Ũrĩa cia Jesu ndamenyaga. Jesu nĩ amenyaga. No ndangĩahotire kũmũingata tondũ ndangĩamũingatire. Na arĩ mũrutwo wa Jesu. Kwoguo rĩ, no ũkinye kanitha ũhikie Judathi. Thikĩrĩria. Kana ũhikĩre Judathi. Tondũ nĩ ũrona kairĩtu gaka nĩko gakuagĩra pastor kĩ kĩbeti. Nĩ gathingu no nĩ Juda. Nĩ Judathi. Nĩ makanitha maigana mahingĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai ahikĩtie mũirĩtu wa praise and worship. Ecirĩtie nĩ ahikia mama kĩgongona. Kumbe mama kĩgongona ndarĩ na mũrigo wa kanitha. We arono bishop nĩ gũtharia areka atĩa? Tondũ arĩ na roho wa Juda. Narĩ 12 kana nĩ ndĩraria ũrĩa gũtarĩ. Ũhoro warĩtie cararũkũ. Cararũkũ. Kwoguo nĩkĩo arĩ wega ona wona mũraika akĩina nyũmba ya Ngai, ona wona mũthuri agĩthioma nyũmba-inĩ ĩkaĩ Martin ũtararirikana rũgano na rũu twaheagwo nawe rwa mwanake watũrĩte kanitha-inĩ akĩenda kũhikania. Mũirĩtu we nake atũraga maru-inĩ o thaa 9 okĩraga gũthaitha Ngai agĩe mũthuri. Mwanake akĩmenya ndũkũndehera warĩ mwarĩ wendaga mũirĩtu ũyũ. Athire o wocimani akĩmwĩtia gĩtoci harĩa njĩra-inĩ. Akĩmwĩra atanengera gĩtoci ndĩna wĩra ndathiĩ kũruta ũtukũ. O harĩa mũirĩtu ũrĩa aturagĩria maru akĩhoya Ngai akĩenda mũthuri rĩ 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 nake akĩmũrĩka na gĩtoci kĩnene mũno. Akĩmwĩra Mariamu Mariamu tiga kũrĩra rĩngĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku. Hikio nĩ kĩogothe. Hikio nĩ kĩogothe. Akĩkiuga Ngai nĩ ahingia mahoya. Mahoya. Wow. No ũngĩkorwo wĩ mũhoi Ngai na wĩ mwendi Ngai, Ngai Martin nĩ atwaragĩria na njĩra nyingĩ. Nĩ atwaragĩria na iroto. Agatwarĩria na ithaburi. Agatwarĩria na nyĩmbo. Na niĩ tondũ hakwa ni Ngai anjaragĩria na iroto rĩ. Ĩyo na by the way reke kũrĩ tabarĩra ĩno rĩ. Ũhoro wa iroto nĩ ikoretwo cikĩenda kwarĩrĩrio mũno. Tondũ nĩ matukũ ma mũico. Na nĩ ũkũgweta gweta cigana ũna. Tũtanarĩkĩrĩria. Ĩĩ nĩ ngũciaria. Nĩ ngũciaria Martin tondũ nĩ ndĩrenda gũteithia mũndũ ũyũ menete kanitha. Nĩ ũndũ wa kuonaga atĩ nginya athĩnjĩri Ngai nĩ marathiĩ gũtiganĩra Sheria House. Tiga kũmena mũthĩnjĩri Ngai ona kana gũcambia ahonoki. Kanitha ndakwĩra nĩ thoko, nĩ thibitarĩ na ndakwĩra nĩ rĩũrĩro, na ũngĩũrĩra hau ũtarĩ prepared wega ũkũgwa moko-inĩ moru. Nĩho njugire harĩa tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ break ndoiga atĩrĩrĩ, na nĩngwendaga ũthathaũre mũno makĩria. Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tondũ maroho mau kana magongona mau kana maroho matukana no nginya mwambe mũmenyane. Ĩĩ. Na kũmenya tu andũ magĩciragia tondũ kwĩ andũ me meciria mangĩ ya mao mao ma mwĩrĩ. Rĩu rĩ, kũmenya na gwĩciria nĩ kũmenya mũndũ ũyũ wega. Ti tondũ nĩwamwona harĩa akĩrũga. Ya ya. Kwagĩrĩire atĩrĩrĩ Martin. Mbĩrĩria hau. Ũngĩona mũndũ kanitha-inĩ nĩ wamwenda rĩ, na nĩ waigua biũ biũ no wende kũmũhikĩra rĩ, oya mũndũ ũcio mũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ rungu rwaku. Ĩ tondũ kĩrĩithagia. Mũthĩnjĩri Ngai no akwĩre atĩrĩ simple and clear. Nĩ wamwenda no nĩ ngwenda mwambe mũikare mahoya-i. Mũrĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa mahoya rĩ, na mwĩrekererie Ngai rĩ, Ngai no akwarĩrie nginya ona kĩroto wone iratũ ciaku igĩkũrĩa. No igua muthire kuhoya ni undu wa kihiko Ngai ni aragia ungigakorwo uri courtship-inĩ kana onawe ũhikanĩtie na ni ũrotaga ũkĩrĩo nĩ kĩratũ gĩaku, caria Ngai na njĩra nene mũno tondũ ngĩrĩo nĩ kĩratũ, kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra comfort tondũ Ngai aheire Adamu mũtei. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ na kĩratũ gĩkĩkũrũmaga kana ũkarota nĩ kĩũrĩte rĩ, ũkamenya comfort yaku nĩ ĩrĩkĩtie gwĩka atĩa. No ũrote ningĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũhikia kana ũrote mũtumia waku kana mũthuri waku ena mĩrimũ ĩno chronic diseases, no akorwo ũrote rĩngĩ mũndũ ena cancer kana ena mũkingo kana ena ĩyo nĩ njĩra Ngai arakwarĩria atĩ gĩkĩ ũrathiĩ kuoya rĩ, mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte mũndũ ũyũ rĩ, ndiragweta ũhoro wa mũrimũ, character ĩrĩa enayo rĩ ndĩngĩhona ona korwo weka atĩa. Ĩno nĩ character ona ũngĩmĩthĩnjĩra. Ona ũngĩmĩrugĩra, ona ĩngĩitĩrĩrio maguta, no kũngĩkorwo nĩ ũgũkĩgĩa na neema ya gũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio rĩ, Ngai agakwarĩ ũgoka ũkera mũthĩnji nĩ tũrahoire Ngai na niĩ Ngai kũrĩ ũndũ aranyumĩrĩire igũrũ rĩa ũndũ ũrĩkũ, igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra ya iroto, Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra itiganĩte, tondũ Hosea 4:6 ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ akwa rĩ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũme. Na nĩ tugire harĩa atĩrĩrĩ, kĩhiko rĩ is a life sentence, nĩ kĩndũ gĩa gũtũra tene na tene, nĩ ta bĩngũ. Koguo ũngĩthiĩ maru-inĩ ona wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ ona Judas arĩ nyũmba ya Ngai. Kwanja hau mũno. Judas arĩ nyũmba ya Ngai. Mũtikone atĩ airĩtu mararũga kana anake marathioma, ũtambĩte kuoya ihinda mũhoe, mũcoke mũndĩtane. Ũthome karakta ya mũndũ ũrĩkũ. Yes. Ũmenye ũrĩa hiũkagĩrwo. Ũmenye ũrĩa hiũkagĩrwo, ũmenye ũrĩa e mwetereri, ũmenye mũndũ ũyũ kwao kũhana atĩa, tondũ ona twahonoka Martin, onako nĩ ngũhũrwo nĩ kuga ũguo, ona mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli nĩ kwarĩ na mĩhĩrĩga 11 na mĩhĩrĩga 12. Kwaiye gũkorwo kwanyu kwĩ mũhĩrĩga na mũhĩrĩga itahikanagia. Rĩu rĩ ũrambia kũndema we. Rũruka rũrĩa rwĩragwo rwa kĩmũng'ũng'ũtũ rũtathiragwo nĩ kĩmbu. No we wonire o kairĩtu kena baby face, nake mwanake, nake mũirĩtu ona mwanake wĩna BMW, ona agĩthioma harĩa mũreciria nĩ thiomi cia na igũrũ. Hatirĩ na thĩna, no nĩ kũmũteithia ndĩrenda kũmũteithia. Nawe ũgeciria mũndũ ũyũ nĩ wa matu-inĩ, no ndwambĩte gũchunguca wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, umĩte kũ, kwanyu kũhanaga atĩa, andũ anyu nĩ mang'orotaga ũtukũ, andũ anyu nĩ kũhikagwo. No anyita ũkamba ũkamenya ka life history ka mũndũ, tondũ mwĩ thibitarĩ, mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Angĩkorwo nĩ mwendanĩte, ĩtĩkĩra kumbũrĩra mũndũ niĩ gwitũ no niĩ hikĩte. Ti gũtwara mũtumia ũhikanĩtie, ti gũtwaraga ahikirio ũyũ atĩ ũramuonire Nairobi akĩrũga na rĩngĩ arahonokete judo karate iyo na ndarĩ arathiĩ deliverance. Woka ũrĩ mũcerere atĩ wauma kĩgoco gakwa nĩ ũnjũĩ we, tuonanĩra haha. Akĩmwenda mũthenya ũngĩ rĩ, ũrĩa mũndũ athiaga kuona tũbica rĩ, amuonire ekĩrĩte nguo cia kũhũrana karate. Ũndũ wakĩona nĩ wega. Yes, nĩ mabangĩte ũhiki ũranjĩra Martin rĩu rĩ, na nĩ mabangĩte ya ekire wega mũno. No nĩ arambĩte kũmenya, no rĩu rĩ nĩ gĩbangĩte, rĩu ũroraga gabica no githĩ ona problem ĩrĩa marĩ nayo rĩ nĩyo matiambĩte gũikara nĩ kũmenyana, kũmenyana. Rĩu korwo mambĩte gũikara mamenyane nĩ angĩamenyete madamu ũyũ nĩ athiaga kũruta karata. Koguo ndĩrĩaga ngahũna in case angĩhiũkĩrwo agĩũka kũnjikia nĩ ngũhota kwĩgi ndwĩkagwo ũũ ĩgekwo ũũ. Tiũikie mũndũ. Kana ona angĩ Martin rĩ, kũrĩ mũndũ wendaga mũndũ ona nĩ ũndũ wa biga yake ũrĩa ĩhana, na mũndũ nĩ athiaga akagĩa rĩngĩ na accident kĩu ũronaga rĩ ũkaga gwĩka atĩa. Koguo harĩa in courtship nĩ mwagĩrĩire ũkamũria atĩrĩrĩ, na tondũ ũrenda kaũthiũ gaka gakwa rĩ, ingĩkagĩa na accident rĩ nĩ ũkandiga? Ũgakĩona ũrĩa areact kana ũkaigua ũrĩa agũcokeria. Already nĩ ũkũmenya. Nĩ mwamenyana. Yeah. Mũndũ ũcio nĩ wa rĩu nĩ ũrathiĩ ũguo ũkamũmenya, na ciugo iria acokia. Nĩ ũkũmenya. Nĩ wamũmenya. Nĩ ũkũmenya. Andũ nĩ mekwenda mamenye wega mũno, tondũ ona kũrĩ andũ angĩ nginya he mũndũ mũrata wakwa bado maũndũ maya nĩ maiguangĩte. He mũndũ bado wĩrĩga gwĩka ũhiki. Eka ũhiki. Mwanake akona magego mega, magego mega, magego mega harĩa ũguo mbere, arĩkia gũthiĩ mũciĩ, mũirĩtu onire o mwanake agĩkoma aruta magego. Rĩu na ndamwĩrĩte. Ndamwĩrĩte. Yeah. Kwagĩrĩire bunjwo hau. Yeah. Ũranjĩte kũnjĩra atĩrĩ magego maku nĩ magwĩka atĩa? Nĩ magwĩkĩrwo. Nĩ magwĩkĩrwo. Ĩni. Andũ megũkorwo marie. Mearie. Mearie nĩgetha mwĩre nginya ona nĩ thugumaga ũrĩrĩ, niĩ ona wanyona ũguo wamĩona kana ndũgũ ĩno nĩ wamĩona na nĩ mũrimũ na nĩ thĩna wa gũkora, reke amenye thĩna waku wĩ wothe nĩgetha tũtigakwĩre yes I do. Twĩrĩga kũnyitithania ũhiki ũngĩ na ũgathiĩ honeymoon Mombasa. Twanyitithania ũhiki ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mathire magĩthiĩ toro, Mũirĩtu akĩrega kũruta nguo. Ekũrega. Agĩkĩũria atĩ na nĩ ũĩ kũruta nguo nĩ maandĩko, tondũ Genesis 3:24 ĩrauga atĩ maikaraga me njaga na mationconokananagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Koguo ona ũhikĩte, ona gũkoma wĩ njaga ti mehia, tondũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩahana kĩahanaga. Akĩmũria nĩkĩ kĩrakĩgiria, nĩ njonokaga. Ikĩrwo ĩhĩ tondũ twĩ nawe, reke tũhoe. Makĩnyitana moko makĩhoya. Rĩrĩa arutire nguo, mwanake ũrĩa no mbaugire ithatũ, tondũ kuma haha nĩ mũthũngũ, kuma haha nĩ nĩ kĩndũ mũirũ, black kabisa kabisa. Akĩũria, hihi nĩwe aca tiwe kana nĩwe? Ndũkagerie gũthenga no tiga na gũtwandĩkĩra SMS kũrĩ namba ĩyo ũramera thĩinĩ wa screen ĩyo tũraigua atĩa. Na Bishop akĩrĩkĩrĩria, ndũkagerie gũthenga, nĩ egũkorwo agĩtũhe namba ciake cia thimũ. Na Bishop, no ũhutĩrĩrie nĩgetha tũgĩthiĩ. Ĩĩ. Namba ciaku nĩ cigana? Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0790 55 2300. Cokera rĩngĩ. 0790 55 2300. Wow, tũgũcokereria mwĩroreri wa Njata twarĩkia kuma bureki. Na tabarĩra nĩ Gĩthima kĩa Mũna, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kĩgiĩ makanitha-inĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ makanitha-inĩ, hota gwĩciria twaria ũhoro kanitha-inĩ mũno mũno mũno, tondũ na nĩkĩo ndehete mũthikabu haha, tondũ ũhoro ũcio thĩinĩ wa makanitha-inĩ, mohiki twĩ makanitha-inĩ nĩkuo na andũ arĩa atheru, twĩ makanitha-inĩ gwĩkaga maũndũ marĩa mega makĩria mũno mũno matangĩhĩngĩcana. No nĩ twĩkĩte research tũkona kanitha-inĩ bado kĩhiko kĩrona thĩna, na nĩkĩo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkagerie gũthenga, tabarĩra nĩ Gĩthima kĩa Muoyo. Tume bureki tũcokererie oro rĩu.